Karangu Muraya aremetwo kuhitha gĩkeno gĩake nĩarĩkĩtie kũingĩra nenda-inĩ ciake na gũkorwo akĩarĩrĩria ndeto ingĩ ciĩgiĩ Dennis Mutara ũrĩa arathiĩ na mbere gũkorwo akĩamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ. Na Karangu Muraya has mentioned two people arĩa matigĩte a Kenya onao mahotetwo mũno nĩ wendo na wĩrutĩri wao kũrĩ Dennis Mutara. Karangu akĩmatambũra nĩ ũrĩa marĩkĩtie gwĩkĩra Dennis Mutara, na ũmwe wao arĩ Gavana Mutahi Kahiga ũrĩa from the very beginning tũrakoretwo tukiona akĩingĩra nenda-inĩ ciake personally na kuonania wĩrutĩri wake kũrĩ Dennis Mutara, gũteithia Dennis Mutara. He even went further to involve Murang'a Governor Irungu Kang'ata arĩa makorirwo magĩtigĩrĩra Dennis Mutara nĩ akorwo akĩhanyũkio thibitarĩ as urgent as possible na gũtigĩrĩra atĩ nĩamũkĩra the necessary treatment and hospitalization. Na Mutahi Kahiga promised to do the necessary follow up na gũtigĩrĩra atĩ there is progress igũrũ rĩgiĩ Dennis Mutara na his condition, ona nginya gũkorwo akĩrigitwo thibitarĩ. Arĩ promise Mutahi Kahiga personally made through his social media page. Na rĩu Karangu Muraya nĩarĩkĩtie gũkorwo akĩmacokeria ngatho kũrĩa he seems to be hinting atĩ they may have visited Dennis Mutara thibitarĩ mena Bishop JJ Gĩtahi, tondũ Karangu Muraya aronekana akĩmacokeria ngatho for taking time away from their busy schedule na gũkorwo makĩonia Dennis Mutara love and support. And Karangu's message nĩyo ĩno agĩkiuga Jehovah Rapha is doing it. Glory be to him. Dennis Mutara is coming out with a testimony. Thank you, Mwalimu Mutahi Kahiga and Dr. Bishop JJ Gĩtahi for taking your time to show our brother some love despite having a tight schedule. Let's continue to pray for him. Na thutha ũcio immediately after this post, mafans marakorwo makĩingĩra nenda-inĩ na gũkorwo magĩcokeria Mutahi Kahiga na Bishop JJ Gĩtahi ngatho cia mwanya mũno nĩ wĩrutĩri na wendi wao kũrĩ Dennis Mutara. Gũkũ Karangu arakiuga atĩ they had to take time from their busy schedule, their tight schedule, and went to show support kũrĩ Dennis Mutara ihinda-inĩ rĩrĩ akĩrĩ mũrwaru na akĩadmitĩtwo thibitarĩ, na Akenya nĩ mamacokeirie ngatho cia mwanya mũno, oho makĩhotwo mũno nĩ wĩrutĩri na wendo wao. Na on behalf of Dennis Mutara nĩ macokeirie the two ngatho cia mwanya mũno na magĩkiuga thanks to Mutahi Kahiga for promising to follow up on Dennis Mutara's case na situation all the way till the end. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.